Thengi muno twacokereria ngeto mogwa muno twathi ambere guthereruka na twina Kamau wa Pafari na Joseph Mwangi wa Gathoni kuma kuria Ruiru Motorbike CBO. Aya ni atwarithia anduthi mokite hamwe kuria mwena wa Ruiru nake bona Pafari ri tuo gutigagirira ati ni amenya kamugunda karia wina kona ndurahota gwaka ri kana no wake na kaundu kangi wina ko ri ti wina mbeca utaramenya uria gwika nacio ri agikuonia mweke mwega wa kuigithia niguo tigirire ati ni twonjorithia mbeca iria twina ciringi igana akuhe meri kana akuhe 150 niguo tigirire ni twagitonga na ngwiraga watuna haha handu hena ihua riri tikoragwo kundu tu wa itheru korwo handu mundu ena mbeca na handu hathaka ninge tukiri kumona wa Sagas mwana wa Thika Road niguo turakimemerekeria muthenya wa umuthi na muthenya ucio kuno gutugakorwo tondu ukiri kundu kuhoreru riu ri bona Pafari tugire umuthi ngugita Pafari renda twire atiriri andu anduthi aya Ruiru ni manogio ni kuringaringirwo mugunda ni marenda murango gwiciria tu mugunda nitutwendete muno gateri tutigathuire ni mugagiuka hamwe niguo mutigirira ati ni mona handu ha guikara handu mauka hamwe gutuikaga andu makunyitanira murigo ni uhuthaga na wakiingira riu ukauhuthia makiria tutaririo mubango cio hana atia wa mbere Mwangi ngitariria mwiroreri ni ati tutiraria tu uhoro wigie andu a Ruiru turaria uhoro wigie mundu wa nduthi handu hothe ari kana Githurai kana Gitengera kana Machakos kana Naivasha nona turenda mubango uria twinaguo ni kurehe andu aya hamwe wanyita riu thirikari ina mubango mwega wa housing although ni ugithiete ugakorwo wina challenges haha na haha no tukeuria twita Pafari atiriri andu aya tungimanyitithania tunyitithania CBO ya Ruiru tunyitithania CBO ya Githurai tunyitithania CBO ya Gitengera makorwo no mahote guthie handu magure eka 20 toshikire kuo magura eka 20 ri tumateithiririe to kwarikire kuo ni turahota guthie tukaraniria ne kwari tukamera mahigari tukugira guku rori cigana ona tondu twina mwako turakithiria anduthi kundu kona andu acio magwaka nyumba mundu akirwo nyumba ya bedroom ithatu tondu niki ni mathire manyita na kioneki kiria twina kio ni riri mundu ndaguikara mukombori haria nduthi-ini na ringi ona nduthi ti yake ni akengithie thire ri kana mundu uyu athio ni undu ri agucoka kwao gicagi noguo niguo tukoretwo tugithie na mbere na kweheria kuguo mubango uyu ri nduri within CD andu a Ruiru tukuma Ruiru tuthie Githurai ona thaa ici mangitwita Machakos turanyitanira na andu othe handu hothe maru na to andu ne anduthi nginya andu matari anduthi andu me biacara-ini andu me mawira-ini program ici andu kuria guothe manyitana ri he mutaratara turathie tukamarehera nona riu aya anduthi a CBO ri twina mutaratara wa gukorwo he uria tumatariirie uria maguthie makiigithagia kiria marabatarania tugucoka tuthie tumethere mugunda handu hega makorwo ni matuika investor tuthie tugikorwo ni twahota kumarehera plan yo uria magwaka na mathie na mbere kuguo ni mubango ugukorwo huo wi murumu muno na riu toguo uiguire ngiuga Mwangire riu hena project yo uiguire tukiuga imwe na uria wa Gitengera iretwo Pafari Estate irathie phase 1 phase 2 na phase 3 na obroti ni 500 ma 80 wanyita obroti ni 500 ma 80 andu atungihota kumanyitithania no mathie kore moya Pafari Estate phase 4 wanyita ni mahota gukorwo mena mugunda kumania na hau tuikare twirane atiri na riu ri ni mwagia mugunda ri what next thutha wa gukorwo ni mweka ati ni mwagia mugunda koguo ni mutaratara wiho na turonire tukunyitana na andu anduthi kana na andu othe kana me thoko kana me kuria kungi ni ikundi turanyitithania kuria guothe ciaruma nigetha matige gukorwo na culture ria ya merry-go-round tumonye he undu mangikura beyond haria mari anyita ninge ni tari uri otoguo igire ngiuga ri twina project ino i haha rwa Kandende iretwo Miadu ne project ina brought cia 50 by 100 ni phase ngima icio cirathie 3.5 million to igikuireirie rwa kana actually he handu ihutitie rami kuguo tuona andu nao magikorwo ni marateithika na program ta icio ri to tikuga andu anduthi matire no hoti meno hoti munene muno magitikira tu kunyitana na guthie na mbere bwana Mwangi yes kiu nikio ameba kuri moiria ta kioneki kiugago
wamarehere ati matibati gutura nyumba cia gukombora mabati riu gukorwo mundu araikara gwake ati ni kumaga gutire wira gutumaga ugekora muthenya umwe kiria wainukia ri kiario giathira muhiri atia kioneki ati mundu no akorwo family yaku na andu aria uratongoria o mundu gwake kana mwe state imwe ati mundu ona umira guna koma ndarahauka ati mwisho wa mweri ni akahingirwo nyumba. Okay, undu uria gukwira bwana Mwangi ni atiriri bunda ingikuithio mirigo muno ni nogaga no ndiri mwaririria tondu wa mbere bunda ndugakora handu irio cia bunda irendio na ndugakora bunda ihurukite ihinda riria ihurukaga na riria ringi muno ri riria irahurithio irute wira no riria ndathire ngimenderia kioneki giki twina kio ni guikara twambire guikara thi tukiyuria niki turenda mathina maitu ri tukimatebo tukimaigirira metha-ini thinikaga ni u no na ni ukoraga nginya ihinda ringi wina family no mbeca cia kuriha nyumba ndurona ona ni uthia to an extent ukaga nginya gia kuriha ithuĩ tũgĩikara thĩ tukimonia uria twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka atĩa na niĩ reke ngwĩre nĩ tũteithĩtie makĩria ma andũ mũgwanja tha ici mararĩa komboria nduthi tha ici mũndũ ena yake through kaũndũ karĩa tũkire hamwe andũ me hamwe rĩ nĩ makũragia ona andũ a nduthi mena ideas nyingĩ ona kĩndũ kĩrĩa magĩte rĩ nĩ mũndũ wa kũmatongoria to that direction na rĩrĩa tũikarire thĩ tatongoria tũkĩona aca twagĩrĩirwo gwĩka ũũ nĩ nyonete kwĩna umithio tondu wa mbere mundu tarahota kwĩ manage ona tha ici ndirakionire o mundu ni aracenjia gakuo tuturite na nguo ĩrĩa wanyonire nayo ndi wa nduthi no umuthi ndiroka ndi smart tondu wa mbere tu tugacoka tukameherania na ũhũthĩri mũru okorwo kuri andu makoretwo magithukirio ritwa ni andu a nduthi tondu wa mbere mundu wa bangi ungitio mundu wa bangi ni mundu wa nduthi wetio mundu wa muguka ni mundu wa ungitio muici ni mundu wa nduthi no ta CBO tugiuka tukiona aca ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo kwamba guthambia ritwa rĩrĩ nigetha rĩikare tondu ĩno nĩyo wabici na we are proud gukorwo thĩinĩ wa wabici rĩkũ tondu hau nĩho Ngai atukinyithĩtie rĩu ithuĩ tukireherwo kioneki giati no tume mukomboro-ini tutiakioire na itheru umuthi uyu ri ni tuigithitie na Tafari na help project marathie on its own going ona uguo thutha wa mieri 3 ina tugikinya December bwana Mwangi kuringana na uria tutwaranite na Tafari ni njui ni tukamwita thaio muke muhakikishe ni ma CBO ya Ruiru ni anengerwo taito yao tondu wa mbere andu aria ni metikirie kioneki giki na magikiyukia uria kwagiriire by the way na dia inspector makwa magitana pugu no ria tuonirio njira na tukirwo haha niho mwagiriire in fact na mundu akiuragia itugathie kuona kirio ri nona tariu hari project ino idenderu ni turahurire nduthi mwaki turathie nginya kuo no riu ni atiriri uhoti witu ndutukinyithitie hau na riu haha niho turoragia thirikari atiriri no witu ngituma na njira at least aoke akore andu a CBO ni tugerete kwandika project proposal ciganona na tugatuma nginya kuri industries iria cieko ria no ni tondu wa mbica area ithukagio ni andu aria atano ri ni makoragwo mena guoya nginya kuingira guteithia andu ta ikundi ni tondu monaga uhuthiri muru uria andu mekaga atia no ithuĩ tukarugama tukoiga atiriri thiini wa CBO gutire mundu no ngwire ungiuka muthenya we normally meet every Sunday na no nyende muthenya umwe muri cera tondu bwana Kamau ni okire na agituona ungirwo andu acio ni ahonoki othe ndungirega nona tondu ni moe muthenya ucio wa Sunday marakoragwo me addicted ati mundu arara wira egukorwo aiki murefi no wathi woka kuria muthenya ucio wa Sunday in fact ugukorwo the nita pastors twaria uhoro wa investment uhoro wa project nona na kando na project hari handu itegukwirite tutihutagia tu o andu aria mari na nduthi ni turi na ka project gaitu kando tondu wa mbere thiini wa njohi ici ciothe citagwo ri he mti na nginya umuthi nginya nema no tuirie bwana Mwangi unjire atire matoraga cuba ku he kiganda giguku gwitu Kenya gikoragwo gikiricycle that bottles
Rona na ithuĩ mũndũ ũrĩa nĩ tondũ tũtienda kuona idolers mũthũngũ atwĩrĩte atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa waikara arĩa indo rĩ nĩguo ngoma ona wako thĩinĩ wa rĩu andũ arĩa nao mũndũ ũremetwo nĩ kũrĩha nĩ nduthi tondũ wa mbere ndakĩrĩ nĩ tũramuonia gacĩra kangĩ gaka andũ karĩa ekwĩ benefit we mwenyewe na nĩgetha ahote gwĩ stable ũgakorwo stable na mũtũrĩre wake ũthiĩ na mbere. Rĩu nĩ rĩciria rĩega mũno na nyendaga rĩrĩ mũtongoria tawe atĩ wĩna meciria mandandũku atĩ to kawĩra karĩa waheirwo nĩ wageria kũhingũra tondũ wĩ mũhingũku meciria rĩ maugire ĩngĩthua ndongoria rĩ mũtikinyagĩra kĩ na rĩu ciaku ndigona ta ikwaga gũkinyĩra tondũ we ndũragĩthuoka bwana Pafari tũrorete gũtirĩha na nĩ ngwĩra atĩrĩrĩ mĩeke ĩngĩ ya wonjoria ĩrĩa ĩ kũu ũndũ ũmwe na ikundi ingĩ ciĩkaga tip banking kana ikundi cigĩcemanagia ikahũthanĩra mbeca nĩ mĩeke ĩrĩkũ ya wonjoria yacio na nĩ ũndũ wa tip banking? Wa mbere kwĩna ikundi already existing mathiaga na mbere na merry go round na tacio nĩ makoretwo magĩtwĩta ta rĩu he gĩkundi kĩrĩga gũtwĩta na haha mwĩki nĩgetha tũmateithĩrĩrie nĩ atĩa mangĩhota tũkamekagĩra mathabu rĩu acio matũheaga wĩra tarĩ kũmanage tuga nĩ kũmanage portfolio nĩ ikundi cirathiĩ na mbere no nĩ ũndũ wa independence nĩ marenda mũndũ ũngĩ mekagĩra mathabu mũndũ ũngĩhota kũmaacecera ng'ania nĩwe ũngĩheo rũni ng'ania nĩwe ũngĩheo rũni mũtaratara mwega wa saving harĩa kĩama-inĩ koguo ũcio nĩ ũndũ tũkoretwo tũgĩfocus no ũcio ũrahutia andũ othe nona he andũ matanyitanĩte matarĩ ikundi acio rĩu tũthiaga tũkamateithĩrĩria kũnyitana ũrĩa moyaine tukamera mwacamania tariu mweri ũmwe mũrĩcamanagia rĩ na mũrĩ contributor kena harĩa kĩama-inĩ mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ngavanaga ciama nĩno tukamahe training to training nĩyo yagire mũno ciama-inĩ nĩgetha ciama icio ikahota gũkorwo nĩ irahota kũmanage na nĩ irahota gũthiĩ na mbere na program ĩyo njega ya tip banking. Other than ũguo rĩ he ikundi ciendaga gũkorwo cigĩka investment ĩyo nĩyo rĩ mĩeke ĩrĩa tugaga nĩ mĩeke ya investment na ikundi ya ũigithia he mũndũ wĩ harĩa wĩna ngiri igana he mũndũ wĩna ngiri magana matano he mwanake wĩrĩga gũkua rũni rwa ngiri magana merĩ akarigwo kũrĩa gũciroria nona andũ ta acio mokaga tũgaikara thĩ nao tũkamatwarithĩria mũtaratara mwega wa investment tũkamera ngiri cigana rĩaku ũngĩrehe rĩ no tũhote gũconnect na project fulani ĩrekĩka handũ hana ũngĩthiĩ ũigithie thutha wa mĩeri 5 thutha wa mĩeri 6 thutha wa mĩeri 12 ngiri ici ciaku igana rĩmwe rĩ nĩ igakorwo ikohotithĩtie gũkũrehera ngiri ingĩ 50 koguo mũndũ ũcio nĩ ambĩrĩria kuma he handũ tugaga atĩrĩrĩ money works for you mũndũ ũcio akinya kĩrathi kĩa rĩrĩ mbia nĩcio iramũrutĩra to andũ aingĩ makoretwo me busy matiramenya mĩeke ya mawonjoria koguo kĩrĩa twĩkaga twĩta Pafari twĩkaga research kwĩna project tũngĩ kwĩ mũndũ nake rĩngĩ ona nĩ mũgũnda enaguo mũgũnda ũcio arenda kwendia ndoĩ angĩhũthĩra njĩra ĩrĩkũ kwendia nona koguo rĩ mũndũ ũyũ investor rĩ tũgũka tũmũconnect na mũndũ ũrĩa nake wĩna mũgũnda tũmathondekere program njega makũhota gũthiĩ nayo na mbere na ũkore othe investor nĩ eka atĩ nĩ mateithĩka. Tip banking ũguo nĩ marathiĩ wega. Tip banking marathiĩ wega biũ. Na ndĩrĩ wanjĩra atĩrĩrĩ twarĩkia maũndũ maya mothe rĩ kamwe nĩ tũngĩkaga nĩ kĩũria kĩega mũno Mwangi atĩ other than gũkorwo ndĩ kũrĩa gwa Pafari nĩ kũrani program cia investment rĩ kũrani because tarĩu ĩyo ya real estate ĩnyitanĩte na property management kwĩna andũ mena manyũmba na no mende gũkorwo nyũmba ciao ikĩmanage na njĩra njega kwĩna andũ mangĩenda tũmacecere management ya nyũmba ciao kũringana na agent arĩa mahete koguo other than investment rĩ other than table banking rĩ other than real estate rĩ rĩu niĩ personally ndĩta Kamau wa Mũnyore ndĩ mũtaaramu wa wandĩkani wandĩkani professional background nĩ ĩrĩa tugaga atĩrĩrĩ nĩ thiĩte ngathomera ũhoro wĩgiĩ human resource management na company engineering na kĩndũ gĩtagwo company restructuring rĩu ũkoraga rĩngĩ rĩrĩa itarĩ committed mũno kana kwĩ kambuni iranjĩta kana andũ makanjĩta mawĩra-inĩ mao kũmateithĩrĩria ũhoro wĩgiĩ human resource management kĩndũ gĩtagwo performance management kĩndũ gĩtagwo company engineering na company restructuring na business model koguo ũngĩthiĩ rĩngĩ ũkore although mahinda makwa maingĩ mothe nĩ moetwo nĩ Pafari ndiaga gũkorwo ngĩheana consultancy services niĩ rĩu ndĩta Kamau wa Mũnyua ũhoro wĩgiĩ makambuni. Thengiũ mũno ndenda ũyũ rĩ kĩambere Mwangi twĩre kiugo gĩake kĩa mũico na kĩarĩria andũ arĩa matarĩ andũ angĩ andũ tiga Rũirũ rĩ andũ angĩ menja wa Rũirũ manatwarithia nduthi ũmere bata wa kũnyitana ũgĩcoke ũgĩtwĩre kiugo gĩaku kĩa mũico na no wĩrie mũndũ ũmwe kana erĩ. Thank you. Rĩu ũndũ ũrĩa ingiuga wa mũico nĩ atĩrĩrĩ wa mbere thĩinĩ wa
andu a nduthi ni tutige kuoywo tarĩ o kĩndũ o ũguo kĩndũ kĩoyo nĩ nyau na hau kĩingĩrie nyũmba. Andũ a nduthi nĩ andũ arĩa magĩrĩirwo gũkoragwo marĩ thĩinĩ wa first priority, magĩrĩirwo gũkorwo ĩyo wabici itũ nĩ heo gĩtĩo nĩ tondũ rĩrĩ rũciũ rwitũ twĩna ruo na tũkuaga nginya mĩoyo yake. Wa kerĩ kiugo kĩu kĩa mũico wa njĩra nĩ atĩrĩrĩ, andũ erĩ kana atatũ arĩa ngũgeithia, wa mbere ngeithie Madam Moses wa Ruiru, nĩ ekoretwo mũraini wa mbere gukorwo tugicommunicate na gutheria rĩtwa rĩa andũ a nduthi. Tucoke tugeithie mũndũ gwĩtwo OCPD Bwana Ng'etici, ndimwĩre atĩ we are very ready to cooperate nake nĩ tondũ kuma ingĩra thĩinĩ wa Ruiru nĩ cenjetie. Wa gatatũ nĩ atĩrĩ ngeithie andũ othe a CBO ya Ruiru mambĩrĩirio nĩ Mwambura, mũndũ gwĩtwo Vice wa kwetagwo Chairman Maina akoragwo Ruiru town na Bwana Kamanja. Njoke ndingĩriganĩrwo Bwana Mwangi, nĩ ngwĩrie ndĩ wa atumia erĩ. Atumia erĩ wa mbere nĩ maitũ ũrĩa wanjiaga. Ũcio ndingĩriganĩrwo nĩwe tondũ wa ũtiga nĩwe ndingĩrĩ ũguo ndĩ. Wa kerĩ nĩ nyina wa Kamau etagwo Eunice Wambui wa Kamau, ekũrĩa Ruiru na nĩnjũĩ nĩ aranjĩndorera. Uma nĩ atĩrĩrĩ nĩ akoretwo mũraini wa mbere kũnyitĩrĩra tondũ na hĩndĩ thiaga nĩ gũkorwo ndetwo nĩ andũ a nduthi nĩ nyitirwo nĩ njĩkirwo ũguo, tũgakoparĩti na thirikari ĩrĩa thĩinĩ wa Ruiru tũgateithia andũ arĩkũ acio ndingĩriganĩrwo nĩo na timu yothe harĩ ya rũma ya andũ a nduthi meigue me thĩinĩ wa wabici o ta arĩa angĩ. Wa kerĩ ndĩmonie ndĩmere atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta kũnyitana na gũka hamwe ta ikundi cia nduthi, twagĩrĩirwo gũkoragwo tũrĩ andũ akĩ thauti itũ no iguĩke twĩ handũ hamwe. Thank you mũno Bwana Mwangi. No mere wacoka umere atĩrĩrĩ matigetikire atĩ ateti mameterere hĩndĩ tu ithero nĩguo maramabatara. Ndio metwe busy nginya hĩndĩ ĩyo mamokora rĩ makorwo me busy magĩetha mbeca cia gwaka manyũmba mao mũndũ akwĩikaria. Tũtige gũkĩhũthagĩrwo twĩ ta mayuthi atĩ o thutha wa mĩaka ĩyo tũkahũthagĩrwo ũru. Na thengiũ mũno tondũ hau nĩho twagĩrĩirwo gũkoragwo twĩ nakĩ. Uma nĩ atĩrĩrĩ matũbataraga rĩrĩa o maratũbatara no ihinda nĩ ikinyu ithuĩ na ithuĩ tũke hamwe thaa ici nĩ tũramabatara nĩ ũndũ wa watho wa Matiang'i, no uma nĩ atĩ tũtirĩ tũrona ona ũmwe mũtingĩmona tarĩ thaa ici matingĩyumĩria. Yes, thank you. Mukorwo mwe busy matige kumuhuthira mwe muhuthagira Pafari. Kiugo kia mwisho na ihenya tukirikireria. Kiugo giako kia mwisho ni ati we mwiroreri ungienda buroti kuria Gitengera twina cio Pafari Estate phase 1 phase 2 na phase 3 irathie na 500 maite. We nake urio nake angibatara buroti kuria mwena wa Rwaka Ndenderu ciekuo cia 50 by 100. Urio ungibatara buroti kia Mugumo na makiria mothe ndimere atiriri Mwangi mundu ungienda gutucerera no atucerere mwena wa Ruiru haria bypass kana no atucerere mwena wa actually wa Gitengera na no aranirie na namba na kugerera namba citu cia thimu of which namba itu ya thimu 0780 833 0780 833 tukorwo tukiaraniria na ngeithie athikiriria othe na riu ndikimere ni tukurutithania wira na we wa nduthi utari na insurance ndugetikire kunyitwo tuhe na mutaratara mweru tukite naguo tunyitanĩire na andu a CBO. Okay, thank you muno Bwana Pafari. Ungĩenda gũkinyĩra andũ a Pafari kana CEO no hatagwo Kamau Munywa no mahore 0780833833 tukirikirie tutahena mahena namba yako ya thimu na ihenya. Thank you. Namba yako ya thimu ngĩtwo Chairman Mwangi ni 0720 25 45 45 ukwaranĩria nani. Thank you. Thank you muno. Namba ya Chairman ni 0720 25 45 45 0720 25 45 45. Ni ngetwo Mwangi wa muno ngakena muno ni kunyitanira na ithuĩ kahinda ga ithaa rĩu rĩmwe na ngehoka tũkorwo tũgĩgũteithia na tũkorwo tũgĩkwandandũra meciria na twakũhe mĩeke ya wonjoria ĩrĩa ĩkuo na ũrĩa ũngĩteithĩka mũno makĩria ngũririkanie okorwo ndũĩ andũ Pafari okorwo wĩna kĩaya ũtaramenya ũrĩa gwĩka nakĩo na magũgũteithia wake ũingĩragia range okorwo nĩ wenda kwendia na magũgũteithĩrĩria maũndũ maingĩ mau ma wonjoria ndũgetikĩre gũikara na mbeca mũhuko okorwo ndũramenya gwĩka nacio maũndũ mothe makorwo magĩgũteithĩrĩria na tondu mathana mo matwikiria guongo na Gacedi the presenter ni magioka mena DJ Jet reka tumeherere tufunge miaro itu kana tukorwo tugicokanĩria miaro itu tukorwo tukimeherera niguo tigire na no canjamũka nginya muthenya wa rũciũ Ngai enda cemani hatu na ndagĩtarĩ Macharia wa waru ingĩ kuma kũrĩa kwa Ubrika na soko janja na ndio moyo kũrathime na ũrĩme gũkumia.
Thank you.